Yes. Gwikuria gothe urakorokira na kina mabitha borithi magioka kugeria gukorwo makihoria mwaki na mbura nene yakitie mwaki nginya na kuria kianda na ikoragwo ithuku yothe uguo ikihana na koguo riu magakiuria maturite makairia thirikari ikorwo ikimaigua ikorwo ikimathondekera barabara ino no marakiuga thirikari ndikoragwo ikiigua. Yes, mwerori wa Kikuyu Star TV nä må kuma gå mwena wa Kimbo barabara-inä ya kuma Kimbo gå thiä wa Matangi na nä kå rä a gå kä rä na må rå rå må nene no gå kä ona nginya thutha wako nä gå gä akä magagäakia tairi na maragä korwo magä complain barabara ä no yao. Barabara ä no marakiuga atä nä gä koretwo kä mathå kä ria ngari ciao mawä ra matirakä ruta wega na maragä korwo makä hoya thirikari ä gä korwo ä kä mateithia kuona atä barabara ä no nä ikarä te kahinda karaihu må no ä tarä thondeke na nä kä o makiumä ra må thenya wa å må thä niguo magikorwo magitie kihoto kiao magakiuria gavana wa guku uria ni wa Matangi hamwe na MP wao Koimburi agikorwo agiuka guku uguo atigire ati ni agikorwo akimathondekera bara ino. Koguo mimi unaitwa nani? Tuko live pale, tusalimie, tuambie majina yako, tuambie uko wapi, nini inaendelea. Naitwa Shiro from Matangi. Tumeamua tufanye hivi kwa sababu hii barabara yetu imeharibika sana. Na tumejaribu kuteta, hawatusikii. Sasa tunaomba tu watusikie. Kwa sababu hata tunabebwa na hizi tuktuk tunasikia kama mwili unaumia. So hii barabara inakuwa imetoka from hapa hivi Kimbo mpaka ikaenda mpaka wapi? Junction. Huko Junction. Ni Kimbo Junction. Na sijui kama mmejaribu kuongea na serikali, MCA wa huku, MP ama governor wanasemanga aje? Tunateta, tunajaribu kuwaongeleshea. Bado hawaongei, hawasikii. So wewe unaishi na huku? Mimi naishi Matangi. Matangi. So ukienda ukibebwa na tuktuk unaenda ukitingiza hata unalipa pesa mingi juu ya venye unarusha rushwa. So leo mnaandamana, umesema mtaandamana mpaka saa ngapi? Hadi maybe saa 7. Sawa. Oi, poleni. Sawa. Ugo niko maundu makiana mwirore sawa. Ugo niko maundu makiana mwirore ino akina mabitha borithi nao ni makirikia gukinya hau ni gukorwo makioreria na koguo ugo niko gugikarite. Yes, na koguo guku ni mwena wa Kimbo haha uguo ni Kimbo gitokora ni rakorwo kiona mabitha borithi ni makirikia gukinya haha uguo nigo mahotogeria nginya gukorwo makihoria ringi mwaki uyu na wakiona andu magiakiria miaki na maikara kando. Koguo uguo gukihana na karibuni sana guku ni gwa Parks on TV. Yes, gwikuria gothe urakorokira na kina mabitha borithi magioka kugeria gukorwo makihoria mwaki na mbura nene yakitie mwaki nginya na kuria kianda na ikoragwo ithuku yothe uguo ikihana na koguo riu magakiuria maturite makairia thirikari ikorwo ikimaigua ikorwo ikimathondekera barabara ino no marakiuga thirikari ndikoragwo ikiigua. Ndogo urakorokira kiona mabitha borithi marageria gukorwo makihoria mwaki tuguthie gukinya Kikuyu Star tukorwo tukimonia nginya kuria kungi uria gukihana. Yes, na kwa no gwakie mwaki. Karibu sana guku gwetagwo Kimbo na barabara ino etagwo ya Matangi Kikuyu Star na uririkane tirita ria mbere gukorwo makirurungana guku ri guku tirita ria mbere by the way guku ni marurunganite maita maingi muno tondu bara ino ndirakure gukinya no gukinya Matangi no uhuthagira mathaa ta meri mathaa meri gukinya Matangi niguo. Yes, no riu ngwihoka riu uguo makiakia miaki uguo ri tuone ka thirikari ni gukimaigua niguo. Yes mwithayo oi poleni sana mutigire geithia mujare mujire kunaenda namna gani? Ni tugeithia hari tweta watia ni riu ri ni njitagwo Njuguna na riu barabara ino uguo ukuona ina maandamano ri undu guku ti kwega tondu ni turanoga muno riu barabara ino ni tukwenda tuthondekerwo niguo na mwambirie ringi kururukana kuma thaa cigana uguo riu guku mururungano ni wambirie tene tondu kindu 11 ni gukwambite gwakio tairi ya mbere na riu gwacoka o uria turathie noguo kurathie gukinyitanaga na riu mukururukana nginya thaa cigana mururukana niguo ikiguthi na mbere riu gukuringana na uria mathaa meguthie tondu riu kihoto gitu ri ni tuthondekerwo bara ino nigetha tugikorwo ati ona ithuĩ turahota gwikua andu wega na nigetha maundu magithie wega niguo sawa riu koguo gutire ici ngari irakorwo ikirirwo no amurarugana kana nginya na kuria kianda bado no gukuhana riu nginya na kuria kianda kunyitanite guothe bara tuhingite yothe niguo hiyo ngia kwenda kwariria haha uguo uhoro wigi barabara ino riu ithuĩ tukiuga atiriri anene itu maturore bara ino tondu riu ithuĩ ni turanoga muno wa Matangi abatia turore bara ino to gutwiraregira ciiraniro oke riu atuthondekere bara ino niguo sawa thengio muno gitugeithio ni ungi nake twireta gwatia
Ni na ni majita Kanairo ni ndĩ mũhũthĩri wa bara ĩno day to day. Na ni kũringana na nita rĩu ni thiana na ngari yakwa. No nĩ kũgĩa na maũndũ breakages nyingĩ ũgakora o hĩndĩ nĩ wekĩra kĩndũ actually nĩ tũnogetio nĩ bara ĩno kwaria ma seriously. So rĩu niĩ ngĩona ona gũkĩnyita noguo niĩ nĩ kũigua wega ndũngĩteithĩka nĩguo wega tondũ nĩ tũtecekete kahinda kanene mũno. Yes. Ni sawa. Poleni sana. Tuko huku thirikari nĩ gweka kaũndũ by the way. Tondũ ithiĩ mbere kũrorokana. Tiria mbere. Yes. Na matiguaga. Yeah. Sawa. Thank you muno. Asante. Unajua kuga kaũndũ. Wasalimia? Tuambie unaitwa nani? Majina yangu mimi naitwa Jose. Na ile kitu tunaweza sema kuhusu hii njia, watu tengeneza hii njia imetusumbua sana. Kwa mfano sisi wafanyakazi wa hii area ina tu affect sana. Kwa kwanza kama ni mienendo yetu ya transport tunapata cost yake iko juu, tu vile hii njia inakaa vibaya. Unaona? Yeah. Inatu affect vibaya sana. Ile tunaweza omba tu serikali ni tutengeneze hii njia. At least tusikie yes tumepatwa na amani. Ndio. Sawa. Asante na poleni sana. Koguo guo niguo makiana mwirori wana yake okigua request ni borithi marakihura kindu kingine tatia gas kana ndogo ya guita maithori na mambo hai asante kabisa kuja usalimiane hapa sawa. Koguo niguo makiana mwirori wa Paxson TV na nake na biashara guku sidakora cithi na mbere guku ni kibo he mundu rahura nyatige kuhura tha ici mundu ucio arakora kihura atige kuhura tha ici. Koguo uguo niguo maundu makihana no akena maabitha borithi. Sawa. Jambo. Kochonjo. Mimi niko fit kabisa. Kazi. Ni maandamano. Tunataka road itengenezwe. Yes, uliwaambia hapo hivi tu, tusalimie tu hivyo. Acha nishika hii. Tusalimie tuambie unaitwa nani? Habari zenu. Mimi naitwa Teddy. Mimi ni jenzi wa huku Kimbo. Bani road jo. Bana watu tengenezea. Tunasafa bana. At least ikitengenezwa ndo feta kwa at least cheap. Unajua kutoka huku chini, kutoka hapo hivi Kimbo hadi Matanguna kwa Senkeni Chuani. But kwa Dinga unaitishwa that. So unaona ikitengenezwa at least ita reduce bei. Itakuwa mbao. At least hiyo. So barabara mnaenda short distance unalipa pesa mingi kwa sababu ya barabara. Unajua pia ina risk. Unajua vijana wengi kama sisi tumezoea tunakuja huku tunadandia magari. Sasa hii tumekuja tunapata maandamano zinaendelea. So at least unaona tukitengenezewa hii njia tutakuwa hata tunapewa kalift kwenda huku chini. Ndio. Sawa. But tengenezewe njia. Ongelesha governor, MCA, MP waongelesha. Wote governor, MP, MCA. Kisha tafadhali jo hii road itengenezwe tunakusii. Tunakuaminia. Ukitengeneza hii kitu itakuwa best jo. Ndio. Amani aje jo. Sawa asante. Watu wananikuja kusalimiana. Kuja usalimiane hapa. Ndio jeshi sasa imeanza kufika. Ndio. Jeshi ala. CRM. Mzuri kabisa. Kochonjo. Bro yangu wabonga. Ameshabonga sasa ndio tu. Bana asanteni sana. Nashukuru bana kuona mamedia makamera zote hapa zinanicheki. Ndio. Zote. Mimi ndio MC upcoming hapa hivi kwanza. Na sasa kwanza ujue sisi kama Gen Z bado tunakaa. Hao tu hao ni wase wa tuktuk. Si wase wa duli, si wase wa Gen Z tunakaa bado. Na tunaweza penda kuambia Matangi ati we are among the highest taxpayers in this Kenya. Hii East Africa sisi ndio watu wa pili tunatoa ile tax mingi sana. Lakini huku kwetu bana ona barabara hata uwezi fika junction. Tuktuk inafika pale Matangi. Dereva tuktuk anapeana hiyo chwani, wewe shika hiyo chwani yako, chukua tu look for another means. Yes. Bana. Oya, si tunateseka wa Matangi. Na sasa hadi wa Matangi wacha tu tukwambie ukweli leo. Hatutaki hata utuundie barabara. Wacha ikae hivyo. Wewe kitu tutafanya utaenda tu. Tunashukuru. One time. Sawa asante. One time. Mara moja. Sawa. One time. Asante Paxson. Hupo watasikia na watafanya kitu. Wa Matangi sawa. Naona kama gari kama maroli zinapita lakini ni moja. Haya. Sasa tuko tulimwona barabara ino hii hana.
Tukimwona kia faragi na kuria mwisho. Ĩĩ barabara ĩno ĩrĩa ĩkoragwo ĩthũkĩte nĩguo gavana agĩke kaũndũ by the way tondũ barabara ĩno andũ matũrĩte marũrũnganĩte na nĩkĩo nĩkĩ mataiguagwo na nĩ marĩhaga taxi by the way. ta imagine mũndũ nĩ ararĩha taxi no rĩu ta barabara ĩno ndararorerwo yes mũthĩ macinĩte ta ĩĩ mwaki nake na borithi nĩ mokaga kũgeria kũhoreria arĩa marakorwo makĩrũrũngana na tũrathiĩ gũikũrũkĩte ũguo na bana matagi tũkĩmona gĩo kũhana yes na nĩtua kũrora jambo jambo Kenya kabisa lakini huko biashara nisirũgamĩte nĩrĩa makenete gũtuona ĩrĩ nyita maria kigusa kanyita maria nona harĩ maigĩte kĩrĩa jambo yes ndio ni ruhusa yetu kufanya hivyo. Unaona hii barabara si mwaka moja si mbili imeishi kuwa hivi, gari zinaishi kwa garage na viongozi wanakuja kutuomba kura. Sasa mimi nilichukua kura pale Juja, kwani ya kura nitachagua nani? Nitachagua nani? Sasa nikachagua mtu barabara ikiwa hivi, and that's why sisi tulikuwa kama Gen Z, ndio sababu hatuchaguani. Maana ikiwa kiongozi ni huyu tunachagua kiongozi ambaye yani hayuko upande wetu. Sasa hii wamekaa kwenye maofisi zao wakati sisi tunaumia huku. Mimi nilikuwa naenda na gari, sasa hii gari yangu ilienda garage, ilisimama ya hii barabara. Sasa tunataka haki yetu kama wananchi. Tunataka haki yetu ama ni aje? Ndio. Mmekuwa mkiongelesha government, inasikia ama mmekuwa mkiandamana tena ama hii ndio mara ya kwanza kuandamana? Sio mara ya kwanza, sio wakati wa kwanza huu, na si mara ya pili. Hii ni kitu tumekuwa tukifanya na wamekuwa wakiona kama mazoea. Unaona? And that's why sisi tunasema one time kwa viongozi wote. One time kwa viongozi wote. One time kwa viongozi wote wa Matangi. One time. Zamani. Hii barabara inaitwa aje hii? Inaitwa Matangi. Ya gavana mwenyewe ndiye anafaa kutengeneza hii barabara. Wabunge wote MCA mpaka nina hapa, lakini hawapatikani. Sasa tunauliza kwani sisi ni kina nani? Kwani sisi hatutaki kodi? Tunauliza hivyo, haki yetu ipatikane. Unaona? Na sasa unapata tuko naongea na wanapolisi hapa, wao ni wananchi bana, wanatusimamisha tufunge barabara wakati ambapo tunapigania haki yetu. Hakuna kitu ya mtu tunaguza, hakuna mtu yote tunauliza. Unaona? We just need a peaceful demonstration. Unaona? Sasa mbona wanapolisi wanatupiga marisasi? Mbona wanatupigia marisasi kwa barabara? Hatufai hivyo. So nyinyi kama wana media tunawaomba ifike tu huko juu. Hata wewe bwana Ruto sikatai ni one time, lakini kwa wakati yako akuja tutengenezea barabara na ajue 2027 anaenda nyumbani. Anaenda nyumbani. Haya, unaona? Hii barabara sio naitwa Thomas Mato Kimani. Mimi ni dereva wa hii barabara. Na mimi ni wa lori. Na kila siku Spring garage kila siku. Center Borot Mountain hadi bush za Singa mzote. Lakini wanataka kusema hii barabara watatutengenezea 2027. Kampeni watu wafanye hivi. sisi migongo zimeumia. Watengeneze barabara. Watengeneze barabara. Hatuna shida na wao. Barabara tu. Shida yetu ni barabara. Hata chakula wachana nazo. Hata uchumi hatujali, barabara ikuwe sawa. Barabara ikiwe sawa. Haya, mimi naitwa David. Naitwa David, mkaji wa Kimbo. Na venye tunasema barabara itengenezwe na si tafadhali. Hata mabibi wameanza kutoroka. Kwa sababu hataki kupitishwa kwa barabara mbaya. Hataki kupitishwa kwa hii barabara. So we need justice for the road. Acha salimia mwingine. Kuja hapa hivi. Kwa majina mimi naitwa Douglas.
na hii barabara imesumbua sana. Na kitu ya kwanza yanasema bibi yangu ako na boli, sijui atapitia hapa na acha akienda kujifungua. Hii na anabebwa na tuktuk. Sasa tushughulikiwe barabara ikiwa sawa, hata hatujali mambo ya uchumi, hiyo ingine tutajitafutia. Kwa hivyo tushughulikiwe. MP ni mama yake anakaa pale chini junction, MCA anapitia hapa na hii barabara anaipita kila saa. Hii ni kuchemshwa, ilichemshwa. Tunataka itengenezwe vizuri na iwekwe lami. Hii inafanya kazi kila saa na inahani uchumi kwa nchi ya Kenya. Kwa hivyo tushughulikiwe. Ya, ishughulikiwe vizuri. Hatuoni kwa tafadhali. Hela kugatirire kile. Barabara. Nataka kusema hivi nikimalizia. Hapa baada ya huu mwaka ambao tunaingia kutakuwa na uchaguzi. Swali ambayo nauliza ni itakuwaje sisi tutawakilishwa vipi kwenye ule uchaguzi watu ambao ni wa Matangi Junction imetoka yani Kimbo. Tutajiwakilishaje kwanza kupiga kura wakati ambapo tunaumia hivi? Unajua kuna kitu moja ningeuliza hivi na nitauliza viongozi wetu kutoka MCA, mbunge kwenda hadi kwa governor, maana president haipatikana huku. Uliona juzi walienda huko Ukambani, president anaulizwa wewe naona ni kama ni kijana ya fulani. Maana huyo mtu hajawahi kanyanga kwa wananchi. Wakati ambapo imefika ni wakati wa uchaguzi, imekaribia, hapo ndio wakati ambapo wanapatikana. Mbona wapatikane huo muda saa hii? Hivi venye unaniona, sina kazi sikatai. Mimi hupika hustling, unaona? Lakini mimi hutumia hizi magari kwenda kutafuta kazi. Na mahali nimepata kazi, utapata unaambiwa by 6 ufike hapo. Nini hiyo itafanya hiyo gari iharakishe kunifikisha pale? So itabidi mimi sijaenda kazi. Unaona? Kuna wananchi wengi wako na magari. Investors waliacha kuingia huku Matangi. Waliacha kukuja wakati ambapo barabara ilibika. Sasa investor hawapatikani huko. Sisi tulibaki sasa, hata mashamba yetu ilirudi, bei yake ilirudi chini. Maana wakati kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya maana tunajua barabara ndio kila kitu. Barabara ndio everything. Shida yetu ni barabara. So kitu ingine unaona iko hivi. Unaona hii barabara ni barabara iko busy sana. Sasa hatutaki watu wa renovate hii barabara. Tunataka ibomolewe tena. Tengeneze upya. Hii barabara kuna maroli zinakuja zimebemba. Unaona? Kwa hivyo ikiwekwa tu ile tu kareas kamoja kidogo iharibike tena. Tutarudi tu pale imerenovate more than mara 4. Oibori last time kulisemekana alitumia milioni 8 kurenovate hii barabara. How comes yani alipewa vijana wakaweka mawe. Sasa imerenovatiwa tena na tena. Sasa hii tunataka wabomoe wajenge upya. Kutoka pale hadi Janki iwekwe na mingine. Tu yote imeharibika. Baada unajua ukipanda pale tuktuk hadi Janki utatumia more than 40 minutes before ufike Jackson. Mari unaweza enda na 5 minutes. Siwaambie ukitoka hapa hivi na tuktuk. Nataka niteremke nayo hivyo ndio niende nikaonyesha. Sikia. Sikiza. Serikali yetu hatutaki mambo mingi. Kidogo brother. Hatutaki mambo mingi. Ukiangalia kama umekuja, kuna lori nimepatana nayo hapa hivi. Waliweka karea, walikuwa naweka na mkono kadogo sana. Na nilikuwa mmoja wale walikuwa watengeneza hiyo barabara. Kitu kadogo sana. Kitu ya pili, governor anakuja juzi tu amekuja hapa hivi akishauti huku. Sijui barabara inatengenezwa sijui kuanzia lini na yule contractor anatengeneza Thika. Contractor mwenyewe sasa atoroka. Kitu ya pili, wanakuja kurenovate. Wanatudanganya na renovate. Utanirenovate aje? Barabara drainage haina. Aje. Labda suka na huku chini. Hadi uko kumenyesha uvae gump hazikusaidii. Huko wacha nikwambie, huko hii barabara hatutaki maneno mingi. Hadi wakisikia watatutengenezea, watengeneze drainage, watengeneze barabara venye itakuwa kazuri. Unaona? Hivyo tu, lakini sikushinda wakituambia alafu wanatumia pesa sijui kurenovate barabara atachukua 80 million. Na ni kuwa 4.5 km hapa. Anafunika maji. Acha kusema kweli. Mimi chusi nimetoka hapo chini Matangi. Tulikuwa tumepanda tukutuku. Tukutuku ingia kwa kashimo. Hiyo tukutuku ikaamuka ikatuangu. Najua tungekufa. Ni kweli tunasema barabara itengene. Sisi barabara wanapewa pesa, alafu wanatengeneza barabara inchi moja. Barabara ilimwe vizuri
iende chini, tuanze msingi vizuri, hii barabara itengenezwe na iko na magari mingi. Kwa hivyo tunasema viongozi mwenye atatutengeneza hii barabara ndio tutachagua 2026, na tunasema ni one time. Jana pale KIT kulianguka lori. Nakwambia ile jamu ilikuwa hii barabara usiku. Kila siku hii barabara lazima upate gari haribikia pale. Haya, mwenye hiyo gari. Nakwambia magma watu wamataki analeta maroli hapa tu ameanguka tu hapa hivi sasa. Hebu tuende na hiyo barabara tuende tuwaonyesha huko vile inakaa ndio wafanye kitu. Kwa hivyo huko ndio Maundu Makiana mwirori wa Paxson TV. Na no gitokora ni rakoro kiona barabara ni hingena na uni baiyete gikiki na kogo tuguthie gukinya kuria kera tuko Maundu Makiana drainage hapo iko wapi? Nionyeshe drainage. Hakuna by the way ni ukweli. Hakuna. Nionyeshe drainage. True. Ena barabara mwirori ungiuka nayo tondu ni ndamigeragera uka ugithuka thukagio ndaigwa ta he mundu ina nginya mundu akigera ha muritu ndangihota nginya gukira haha uguo ha nginya mundu agiuka muritu gwitukira no problem Iguza turero tukibonagia bara ino uri hana. Turero tumonie bara ino uri hana. Tondu ingi matiyo ati bara ino. Nona by the way uguo mauga nima. Nona kuma Kimbo guthie Matangi. No uthere ithaa rimwe guthie. Niguo. So tureraga twende Kimbo tukuonesha uria bara ino ikihana. Na ngurikania ringi twi mwena wa Ruiru Kimbo. Ino ri barabara ya guthie Matangi. Ni andu makigomete. Na marakigoma ni undu wa bara gukorwo igithukite. Turathie na mbere gukorwo tukuonia mbica ciimwe uria maundu makihana. Niguo. Niguo bara ino ni ya Matangi Kimbo Ruiru na gavana tondu ndiramenya ni aranjigua na agiko ndarajigua ni gukinyirio ni andu ake tondu ndiramenya me haha thondekera andu aya barabara ino yambirie gwika atiki gusta barabara ino mambirie kururugana gatene ndi mambiriria nditiguo na ni ndanagera nginya bara ino uka ugithuka thukagio kwaje ugithina gukienda biu na kuo ni wasi kwanza ngina andu ta tuktuk ni masurvivaga atia by the way tondu guku umenye ngari nina gacuku ikanina kila kindu wiki imwe ndengithira utacokete kiria utacokete garage uguo ri ni mathondeko na guku by the kwina maestate manene muno guno na guku niguo yes na arabu biashara ta ire ici ciko kumena ine no kiria no ni rukungu riu matura maitaga mai riu najiga madireka mathabu mariri aikoni ni wiki ni inagio ni gatukutuku ri ucoke wike mundu eka mathabu mutumia ni muritu acoke ni ino ningi ni gatukutuku tukau wona riu iyo bica njega eni jambo yes wi thayu eni tugetugeithia hanini na mwena utugeithia hanini kabata jambo wejitire witawatia wega muno ama yuko makwaje kwa ngai majo mtoro umuthi kareno ni tegerete ngero muno tondu turatinda garaji umuthi twamua maandamano maya mahinge handu mothe makinyire mundu ugwitwo wa Matangi na utongoria wothe tondu bara ino nigerete andu ngero ti ngari migongo ya andu tukijo na tutirahota gukua andu tondu andu ni mararega nginya nduku na nduthi ni migongo guthukio migongo ithuĩ turahoya maandamano maria tureka ni peacefully na angikorwo no nginya twetie bara na maandamano ri nigio twameka umuthi niguo na ni mukoretwo mukirurungana thikũ nyingĩ muno na tutire tuona umithio na tutire tuona macokio gavana agoka agakuruta hanini na itinga agacoka agathie riu ni turenda ona akione bara ino ihutitie highway ni bara busy muno hwaini haha na rucini ikoragwo i busy muno turahoya tu angikorwo ni kumuthaitha turamuthaitha no ino ni haki itu bara ni thondekwo niguo sawa thank you muno tugeithio na tureta watia itawa Wanjiru mukari wa Theta guku njikite miaka 17 na wa mbere tutiri akenu ukana tumirite bara tutiri akenu tondu twina gavana nokite kumaita maikata matano agatwira within 3 months bara turekirirwo no ti undu wekaga agoka akahararia bara agathi turoria ati kaza muthurire akitwita na Theta tu iha uko wapi
Mama Ares nega guka na akiuga ni gutukira bara ino rami. Alikuja the next day akasema ataweka rami, angewekira rami bara ino. Hakuweka. Toigo na wamukira ni akiragirio. Anatakuwa pale kuma masimbo gutukira bara. Haria gukinyia ri. Nake ole gavana weku ututhamira no ri no tutiramumenye tutira gavana. Tutire gavana tuli arakaru tumekasirika. Niko kalile tha kenda. Ndio ndirakoma. Sasa saa ngapi? Hata sasa sijakunywa. Ni matumenye iko nayo huku. Mama Simba oka, okoya para watu wewe tunakuhitaji huku. Tutataka kati ndo araruta. Tumekasirika sana. Kai wa mataki haya ile tutiaga tuya tutoe ngorowe na tusui twenda bara. Tame huku. Ndaigwa ndo kinya manari hagoro muno bara no kugerera no. Kigake, tale ukina atumia tasira uma nendo wa hora bara no. Atumia mahende. Athura ndio enege tutoragia. Mainyo ne nduthi. Ndio tokora na ko serezi zito so tane ko korora huka. Kuma go dia ndo ya siri thate to ya ko 150 bago tire bara ando matoro garage niki tureka tokirire tene to thiko muthura thekio to no to thekia bara ona to ndoraga titara ko ta guku ase so ase to maga sari ma ko sera guku maga ko nege sagi kura mande ko Nairobi wa mataki nda tucokeria omo to ya terere nitwana bara kana nda tena ndio ando theta wewe ndo ndia kuiba mama Simba hali tunakuhitaji beta kuja kwa barabara hatutamkuja mama Simba kwa barabara ndio kama na kindete wa mataki tunataka barabara hakuna barabara theta hakuna peace theta no barabara no peace no barabara no peace no barabara no peace no barabara no peace hello sawa sawa ndio watu mwani hali huko ile pesa inalipishwa kanjo hapa hatustahili kufanyia kazi kwa barabara iko na dust kama hii na barabara iko na matope kama hii kwa sababu besha iria turarihio kanju na maroka na fujo maraturihia batwikire atia nacio nginya kuhura andu tondu maroka nginya kuhura magakuira andu makahura andu na matiratwakira bara wira wao akiri uriku ithuĩ tutirarĩithia njui tutirarĩithia ngũrũwe ithuĩ tũracaindikana kĩtangutia wĩra biacara tuthondekerwo bara na sewer system tondu gũkũ indo icio cierĩ nĩcio problem kana agĩtwĩra ithuĩ tũtirĩ a Kiambu atwĩre tũrĩ akũ nĩkũ twagĩrĩire gũkũ kanjũ ya Kiambu matũthondekere bara ndio yale watu kama wanagia bado leo kwa na huko hata hiyo kama tumwambie haya mana malima wale maana gavana wa Matagi ni kwa na gitio akira adwa para ndio kile ni para ana ndugiara yakeni guko kigusta guko andu ni arakaru muno marauga wa Matagi mathondekere bara na nge magekiwa mama Simba ni mũmbunge wa Thika marauga ona wa mukira-ini ni akiragirio hanini niguo agikorwo ati MP wa guko uria ni guko ni Juja guko ni etete guko ni Juja na ni gwa Koimburi aragikiuga ngiko Koimburi ni akiremetwo ri ni magithondekerwo ni wa Thika yes o kiria marenda ni mathondekerwo bara matirenda kumenya no uramathondekera yes niguo wakiuria gavana kanjira bara ino yana ta mugunda by the way yagora kigusta agone wagira bara ino ndimigerete ni nyonete ukigera bara ino fiu ona kuwetwo ni tukutuku ugakuo ona kuwetwo ni ngari ni aigua nduri comfortable ona ndungihota gwika undu ndungihota koguo na naigua nginya atumia ni mararamika naigua nginya cio no atira horo wa mundu muritu ngera haha uguo mundu muritu ri aida akora haha uguo wi muritu kayo takugira kana bara by the way niguo yes eni yes koguo turathi gutumwo neti mwiroreri wa Paxton TV kanjira ni bara Adwirire senda ball. Omodete athiriba. Ukire gotukire wa. Nimeta komera boligo. Tukuje uongee. Sawa. Haya.
Koguo igua maundu mangi koguo kuri aria marakirigwo niki kiragikorwo githie na mbere twi haha barabara-ini ya kuma Kimbo guthie Matangi na ni kuria gukiri na mururungano munene andu ni makiona uria bara ikihingitwo igagiakio miaki magakigũithia bonditi cia thitima na marakiuga marenda mathondekerwo bara yao marauga uria kamathondekera itha ni gavana kana ni MP marenda mathondekerwo bara marauga bara ino ni yatengeirwo 4.7 milioni ya Kenya niguo marauga ni yatengeirwo milioni 8 na ndiri yathondekwo koguo marakiuga marenda ithondekwo niguo no ngira haha uguo ri ona kikiusan barabara ati ni ha ni mara ni ha ni rami ati ha ni rami kuonania ona gwikwo at least ona guthondekwo ro hanini gucokereria rami ino ri tariu tari ha kayuge handu ta haha uguo very sad hera bara ndiko ndugakira ko nino wigirana na namba ĩmwe niguo umire kahora thina witu no bara niguo Kona tukithondekerwo bara na wina toro ingĩũria kĩũria tariu niĩ ndaire athibiba ndare kũwĩra athibiba ndoka ndera maite ũyũ etagwo maite twakinya bara ĩrĩa bara ĩno Twanda marigũ umenye tũgũthiĩ kahora namba ĩmwe ũkaingĩra irima ũkauma handũ gagĩtue kĩndũ kĩngĩ niguo hena andũ marageria hena andu mageretie hena andũ marageria tondũ rĩu nĩ twagire rĩrĩ mũtũthikĩri no rigo thirikari ihanaga atia baithe riu gwakira andu bara ũguo niguo tũngĩthondekerwo bara true niguo niguo ikigusta naye mundu urerorera haha etagwo Wanjanyarari Wanjanyarari na ni boro wa Paxson TV muno Wanjanyarari Ngai wa mwa kurathime ni arathimo na ni wira mwega baithia baritwa kiruta riu Wanjanyarari Wanjanyarari riu riu ni akiuga riu ni aragitetera andu ri tukiuge kaundu tugiikaria Matangi magiteithike niguo eni uguo niguo maundu makiana guku mwiroreri thina ũngĩrĩ ndona rĩu mũndũ wa tukutuku aroka akehera ina ni wa niguo utania Saidi Mira tureka kesi haha ya kũrĩhana niguo ũguo niguo maũndũ makiana guku Kimbo gwĩtagwo Kimbo Matangi barabara-inĩ ya Matangi hena mũndũ ũngĩ wa bata mũno ũrerorera haha etagwo Karango wa Mũraĩ haha Karango wa Mũraĩ waku Karango wa Mũraĩ gũkũ Matangi reke ngĩkwĩre ĩno bara at least thirikari nĩ ĩige kaũndũ arĩria mũrata maku gavana wa gũkũ at least athondekere andũ aya barabara tondũ Wanjanyarari tondũ nake haha by the way na nĩ mũrata wakwa na nĩ mũrũmĩrĩri wa Paxson TV na Ngai wa mwaka rathime ũrĩa ndauga nĩ wĩra mwega by the way na nĩ nyonaga agĩteithia andũ mũno no ngũhoya tu na gĩtĩo tu bara ĩno yakĩrĩa tondũ nĩ ndanamĩgera rĩ nĩ ĩkoragwo ĩthũku mũno na tũthigari nĩwona macigo nginya kũmwe gũkũ tarĩu haha nĩ tũrakinya rami ningĩ ũgakora ningĩ nĩ marima mbere tũgũthiĩ ũguo rĩu na kũrĩa mbere kwanja rĩu nĩkuo worse mũno na kũrĩa nĩkuo worse nĩguo tũkũrĩa nĩguo tajira rĩrĩ othe irima nĩ irima na rĩ bara rĩrĩ gavana tajira ngari igĩũka ĩtuge haha ũtukue mũndũ atekuona tajira ngari igĩũka kwanja rĩu ndereba ũtarĩ wa barabara ĩno oke ate tiga inyuona mũrĩaga mũramenya hena irima mũndũ ũtoĩ na andũ arĩa akuĩte imagine na rĩu kwanja kwĩna mbura maĩ mara haha rĩ true nĩguo nĩguo nĩtũthiĩ nginya kũrĩa mbere tũi tũkĩmonagia haya
Ino bara ri. Ona ndugu ni mahingire biashara. Ona matingorite biashara guku. Ona waigura biashara ri akerire konguru theri. Waigura biashara ni rukunguru theri. Tanjira bigite nguo ciaku wi muiretu, wi mutumia, wi mundu no ukiendia nguo ciaku. Cikahurwo ni kiria. Guku ni tauni by the way. Guku ni tauni. Just imagine. Karibia mathaa 24. 24. 24 hours. Niguo. Aigua mana nginya me ngari-ini. Ndio tikuruta ira umuthi. Gitumire barabara eno. Niguo. Ando ukuwite. Iro mai tuheaga njui ri. Kana ngũrũwe ri. Ino miaka banie uthondekere bara. Mbeca thia nacio garaji ri. Cituike cia guthondekithia ngari. Kana ngagũra ng'ombe. Kana ngona kindu ngahota kugura orogo ni handu tando o wiki ngiaria ni tore ndira barabara eno na tukutuku o muthenya kara o muthenya ni ta muthenya na guthi garaji ugana igai mutheri no riu ri ena batoroko wega cui ngigira irio cia ngigira irio ri baba ni athuka irio no agwa ukwete irio cia cigima matatu ngari atia cigima matatu karangiri imwe ena batoriko ndũngĩhota kũra by the way Jambo no mũkanya noguo live mwĩ thayũ thengio mũno rĩu ona kĩrĩa kĩramakia nĩ rĩrĩ ta rĩu nĩ amenya ona accident nyingĩ mũno nĩ cikikaga bũrũri-inĩ ũyũ nĩ ũndũ wa barabara gũthũka tondũ rĩu mũndũ arathiĩ kũrĩra irima tondũ kũrĩa onete ũgacemania na ngari ĩmwe na ũyũ ũngĩ mũkaringana rĩu rĩ ona harä haha twahätũka irima rä hau niä ona må thä å njugaga no Ngai wangiterire no å ndå tu wa bamĩrĩ yakwa andå arĩa ndĩ nao ona no ndatigire yani nona marima mau ũrona hau mũndũ nĩ tukũ aguthũkĩtie mũndũ thibitarĩ niĩ naniĩ nĩ gũthiĩ ndĩrathiĩ gũcokereria ndĩracokereria ũtukũ niĩ yambindire ngĩũrĩra irima rĩakwa ũguo rĩ nake nĩ gũcoka aracoka atĩa aracoka ũguo rĩu ngona atĩrĩrĩ ndingĩeteire muoyo wakwa nĩ ũndũ wa bara ngĩyũria atĩrĩrĩ no kura yakwa nĩ ĩgabatarania mũthenya ũyũ tũkĩte kura yakwa ndĩgabatarania handũ hau nĩkĩ gĩgũtũma nyumĩre thurane ĩngĩkorwo bara ĩhana ũũ rĩ he kĩndũ njũragia paco tũragwo atĩrĩrĩ atĩ ũroraga mũndũ ta rĩu njũke haha media-inĩ atĩ njũke kũhoya thirikari ĩnjĩkĩre ĩthondekere bara no ngeyũria atĩrĩrĩ niĩ mũndũ ũcio ngĩmũcagũra harĩa rĩ mbia ndaneagwo nĩ maheagwo mbia cia gũthondekithia bara ĩno nĩkĩ kĩu kĩratũma hane atĩ tarĩ kwĩhoya ndĩrehoya gũthondekerwo bara ĩtue igĩrĩrĩki wakwa tondũ nĩ nengagwo igoti koguo nĩ wĩigĩrĩrĩki wa andũ acio gũkorwo magĩthondekera bara ngũkorwo ngĩgerera kĩ ngĩgerera bara njega nĩwona ũguo nĩ tũroria atĩrĩrĩ na nĩ tũrahoya mũno korwo tu no matũigue na matũthikĩrĩrie na hĩndĩ ĩngĩ ona nĩ tũmenyete ũguo Jambo kwa kabisa uko chonjo kabisa ucoka gucagura mundu ati ni tondu wa maundu maria aroka gutwira no tu gucagura mundu thutha kurora uria ekite no nyita oro ucio thaici ukirora campaign iria irekwo ri irekwo campaign justice ya bia nona tuoka tukahakwo kayo kiria turaheo nona no riu ri warora maundu mau mothe ri ni maundu mataratuguna na nitukinyite muico undu uria turenda tuthodekerwo bara no ucio ona githurano turoka ona mutongoria wa bururi namenya tutimuthuire tumwendete muno lakini ni wakati imefika yoyote ambaye amefanya kazi awe akurudi kwenye hiyo kitu kama hujafanya kazi just kubali kwenda nyumbani hapo ndio Jambo na twina ngatho muno riu guo mutucereire na kuigua makayo maitu tondu kwina ingi mekuo mena uhoti umwe naguo no matirahota gukinya kundu kuriku no guo niguo ithuĩ turenda andu maraigua makaya maitu uguo noguo turenda atongoria moneke kundu guku matuike agwika atia agututeithia na gututhondekera bara kana maendeleo tondu ta riu umuthi uyu ri matangiheana nguku aheana nguku akaheana ngũrũwe niĩ ndĩ mburoti-inĩ twarie ima nĩ hakũrĩithia ngũrũwe gũtirarĩithĩrĩithia ngũrũwe niĩ ũndũ ũrĩa ingĩteithĩka nĩ bara ngaumĩra gũthiĩ gũcari wĩra na gũkũ taũni-inĩ nĩwona hau noho tu handũ angĩndeithia no rĩu hatarĩ bara rĩ niĩ nĩ ngũhota kumĩra haya mũtumia wakwa nĩ akinya nĩ kũheo mwana nĩ ngahota kũmumĩria
Alafu riu nona maundu mau mothe ni turenda kurorerwo na tunyiria magoti tutige kwirwa ta turenda gutwarwo Singapore kwa ndeke no tutiramibatara maundu mau tutiramabatara turenda kwamba maundu maria maratugia kwa ndeke no ri ni twambe turorerwo na bara ithondeke maundu mau mongi mothe twinamo nona koguo ri uru wa Singapore na kunana kuri no tugakinya no ni ihinda ria kathia ni ihinda ria kinya no kwa ndeke no ri ithuĩ turenda makaya maitũ maiguĩke thibitarĩ igie ndawa thibitarĩ igie ndawa okorwo nĩ irio ikinye na gũkũ na cigũkinyio nĩ bara yani maũndũ mothe maĩ magũe mbei thitima ĩgũithio mbei maũndũ mau mothe rĩ nĩ megũtũhotithia gũthondeka bũrũri ũcio kinya harĩa ũrendwo wĩke atĩa harĩa ũrendwo gũkinya no kwa ihinda rĩrĩ rĩ nĩ marore maũndũ marĩa marathumbũra mwananchi nona na mwananchi no akĩraigua andũ a gũkũ thĩ nĩ ithuĩ tũragiĩka koguo nĩ tũroria na tũkoria thirikari ĩno na gĩtĩo ĩtĩkĩra gũtũthikĩrĩria Ĩndĩ yao gwathi na madamu ũyũ atũgeithia nĩ ũyũ nĩ atũgeithie nĩ sawa sawa thank you rĩu no igua ũhoro ũcio person ithuĩ nĩ twĩna kĩrĩro na ũkĩrora rĩ kĩrĩro kĩrĩa twĩna kĩo rĩ nĩ kĩrĩro tũtabatiĩ gũkorwo twĩna kĩo twĩta ene bũrũri kana ene gĩikaro gĩkĩ tondũ nĩ haki itũ gũkorwo kĩrĩa tũrarĩrĩra rĩ nĩ kĩhoto gitũ nĩwona na ĩngĩkorwo nĩ kĩhoto kĩa mũndũ rĩ kĩndũ ndĩkĩte kũnotice thirikari ĩrĩa twĩnayo rĩ ndĩrarũmĩrĩra kĩhoto kĩrĩa ĩreka mararora beneficiary ciao nocio mena bata nacio no kĩhoto kĩa mwananchi kana kĩa Wanjikũ kĩu matirarora na nikio mararora mundu wothe arathii kuhana ta arari horo wigie thirikari kuga ndikite ndirutite wira mundu ucio ni arahihinywo na agatuika ni akirio tondu ni arari horo uria wi wa ma nona hau ni bururi witu kinyite no undu uria turauga ni u na ni njugo as long as ni andu hararuirirwo kihoto ni hau ni ngwaria na gutire kindu ta riu ri ikimuri gwi kindu muhete eti guka muka muigua makaya mandu no ni ati no nginya njarie tondu pareno no mutumia akwa rigera no mwana wakwa rigera koguo no nginya njari uhoro uyu o nginya riria mutongoria wothe ari kinya guku na tuthondekerwo bara ino na ni tugite cigana ni cigana na ona gutire tungika makiria yo tondu tutire bunja matukamene ati niguo akamoke o tureka no guo tugwika no gutire tugwika makiria yo no ndu uria riho ihinda ni riukite bara no tuthondekerwo na gutira makania ni atia kura yakwa iyo niyo ndiramuhaka nayo oke athondekere bara twitire nginya tiri kari kwenda gwitu ti maria turagerera kundu guku ni tuguikũrũka kianda gĩkĩ wone uria kuhana jambo kuja kuongelea hapa hivi wirorera kundu guku uria kuhana na turaigua turona thirikari Nĩtarori ũrĩa kũhana mwĩroreri wirorere na turaigua turona thirikari nĩtarori haha ũrĩa hana tarori bara ĩno kuma gũkũ gũthiĩ ũguo nginya kũrĩa kĩanda ũrĩa kĩhana wirorere turaruta wĩra ũmũthĩ wĩra witũ nĩ twatee harĩa mũndũ onaga mũtu wa kĩroko nĩtuoga mbeca nĩtuoga kĩndũ tũngĩrĩa ciana citũ rĩ kwoguo nĩ ikũrarĩra nĩguo rora bara ĩno nĩ reri haya rora kũrĩa mbere nĩkuo tũrutagĩra wĩra rora ngari yakwa harĩa ndĩmĩhithĩte nĩũramĩona rĩu mũrenda kũnjĩra atĩrĩrĩ haya nĩkĩ ingĩona njikie mũhuko-ĩ ngĩtwarĩre ciana ciakwa na mutumia no anjetereire nĩkĩ ingĩona ndĩmũtwarĩre ĩtongombire ngatũgeithio nĩ ũyũ nake rĩu atwĩretagwo atĩa nake nĩ njĩtagwo Maureen wa Matangi twenda tu tũthondekerwo bara kura yakwa ngĩheana Matangi ndahete Koimbũri na wa Matangi koguo twenda tũthondekere bara nĩ atige gũtũhe ngũrwe na ngũkũ tũtirenda twenda bara tondũ ta thaa ici mũrwaru angĩkuue bara rĩ nĩ akuĩra bara thaa ici mũtumia mũritũ angĩkuĩrwo bara rĩ aciarĩra bara nĩ ũndũ wa bara thaa ici ona mĩtino none kĩhanĩka nĩ ũndũ wa ona mũndũ aragia kweherera irima bara nĩ agũthana no twenda haki itũ ya bara wa Matangi harĩa mena Koimbũri matũthondekere bara tũtikũandamana rĩngĩ nĩguo ĩni nĩ sawa ũndũ ũngĩ ingĩenda kuongerera rĩ ĩno nĩ reri rĩrĩa nĩ irima haya mũgithi ũngĩkorwo ũkĩhetũka rĩ
na rĩrĩa nĩ irima rĩ ngari yaku nĩ nditũ rĩ na mũgithi nĩ ũka ũkĩte rĩ ndũkũringwo ndũkũringwo kwaria ma nĩ ũkũringwo tondũ wa rĩrĩ nĩ ũramenyerera ngari yaku ndĩgatue thibiringi na ndĩgatue cuma koguo no nginya ũthiĩ kahora haya nawe wathiĩ kahora rĩ ũrĩa naguo mũgithi ndũĩ kahora nĩma koguo no ũringwo nĩ mũgithi ndĩra mũnyite statement ĩyo ngari yaku nĩ nditũ ũyũ nĩ mũgithi nĩ ũkũringwo nĩ mũgithi nĩguo ĩno nĩ bara ya ikatho tu harĩa mbere tuna ũtũmonia koguo thirikari tafadhali nĩ mũrawonia aikari a Mbatangi ũgathondekere barabara ũguo nĩguo maũndũ makĩhana gũkũ ũguo tugusa tũgũkũrĩkĩrĩria harĩa ũguo nĩguo jambo nimekuwa huko juu jambo nitaajali na ya memo na huyo kadhani na memo na huyo tusikie wenye watasema jambo Kenya viti kabisa mkochonyo woi poleni sana kabisa poleni sana hebu tuambie kitu acha tuanzie na huyu atuambie kitu usianguke kwa majina mimi naitwa Dennis hii barabara kwa yenyewe kuongea ukweli imetutesa kwa sababu unaona hata venye tumeamua hata tuwezi kojoa hata tukiingia kazi hizi seke zetu zinaharibika na kwa wiki moja unasikia umeenda garage mara sijui nini jua barabara hata wewe mwenyewe unajionea sisi venye tunaweza omba tutengenezwe tu barabara imetutesa fire si fire ngumi ni boxe sawa acha tutangue mwingine atasabia kitu haya sawa acha tuone sasa mbele tuonyeshe hiyo na ngoja na hadi na delivery ngoragwo ndi mundu wa delivery wa maĩ gũkũ Kimbo kuma aria Kimbo center nginya Matangi kũikũrũka gũkũ Murera barabara ĩno nĩ tũthumbũrĩte kwa ihinda inene ũndũ wa mbere nduthi ĩno wa mĩona ũguo cuma iria iretia haha ũrĩa unikangĩte nĩ ũndũ wa barabara ũguo ĩna marima ũcirio nawe mwenyewe nĩwona ũrĩa hana wa kerĩ barabara ĩno kũngiura barabara ĩno ndũngĩhota kũgera Januari kwara riũa ndũngĩhota kũgera rũkũngũ na marima ma barabara rĩu ũndũ ũrĩa tũrahoya ithuĩ ũthondekerwo barabara ũtirenda maũndũ maingĩ ũtirenda kũigua ndiangandũ icio marĩwa na kũu makĩrĩ na ngũrũwe na tũcui ithuĩ tũrenda barabara ithuĩ tũikaraga mburoti cia gũkombora tũtirĩ na gwa kũrĩithĩria ngũrũwe na tũtirĩ gwa kũrĩithĩria tũcui tũu na tũthondekere bara utirenda siasa icio cia ngũrũwe na kĩrĩa ona Matangi ũcio tũtirĩ twamwona Kimbo no kĩte ũtũthondekera barabara auga atĩ nĩ maroka gũthondeka maroka mona mena gũkũ ndionga na gũkũ kwa Gabogo nĩkuo maraheana ngũrũwe ithuĩ ngũrũwe icio nĩ kũigua tũigua makĩheana na kũu na gũkũ tũtirĩ tũraciona ngũrũwe icio na tũtiracienda tũrenda barabara ĩni thank you sana thank you mũno kĩtũgeithie nĩ ũkĩhaga kĩanjũke haha ũguo aba twambĩrĩrio nayo tũgeithie Mrito Mwangi hapa ni Ruru Kimbo wa Matangi alipewa pesa after bili imesomwa lakini mpaka saa hizi hii barabara haijaundwa. Anatuambia tunangojea contractor kufika. Hii Kenya contractor ni wengi. Atungojea contractor mmoja. Ndio tafute contractor mwingine tuundie barabara. Tumesha tukundisha magari zetu na mapikipiki zinashinda garage. Ni afanye rahisi atuundie barabara. Tunataka huo na mwenye ni one time ndacoka ati hata akicoka aya ni one time ũngũrũwe tũkũrĩithia kũu hata na tũcui tũthondekere bara nĩ tũoni bara na mene one time hĩndĩ ciothe one time mũndũ ena emergency ana thibitari ndagĩteng'erio athiĩ thibitari kwa sababu ya barabara ni mbaya ubazingia hata usiku ukichelewa kazi uko huwezi ingia job. So ni one time naunda barabara. Tunajua kuna pesa. Government ili release pesa. So county government inafaa kuwa inashughulikia barabara. Hisi mambo ya Kenya ama kura. Hii ni county government na Matangi ako responsible. Yeah, na ni one time. Sawa sawa. Thank you very much. Wa Matangi no igwatho thema kũrĩrĩra hapo jambo Kenya. Uko salama? Hata mimi niko salama kabisa. Nĩgatho nĩ wĩra mwega. Thank you. Wĩkĩo mũno. Nĩguo. Nĩ hiũkaga. Ndĩkĩraga mũno nĩ ũguo mũni supportaga kũrĩa kwĩrorera. Ĩni. Thank you. Na unakuwa mthondekerwo bara. Wa Matangi athondeke bara. Sawa, thank you. Sawa, asante chonjo kabisa. Wa Matangi leo athondeke barabara ĩno.
Niguo. Yes, koguo nini iguru ni githomo kiria Kenya ndikite niguo ara makere live ni tuko ngirenga live kule kwa Paxson TV no tuko tukimu update ule maundu maigarite rĩrĩa gũikũrũka na bara ĩno ũguo tondũ nĩ ndaihu ndĩrenda ndigire ndamumenyithia ĩmwe kwa ĩmwe ũrĩa gũkĩhana no nĩ gũkorwo ngĩrenga live tuko kumikira kinya video kule thĩinĩ wa YouTube ya Paxson TV na gũkũ nĩ matangi na ũguo nĩguo maũndũ makĩhana na thirikari ĩkĩmathondekere bara tondũ andũ aya nĩ marihaga taxi Q-Star mũndũ arĩgwo taxi o mũthenya ona to mũthenya mũndũ arĩhaga taxi o ndagĩka ona daily basis mũndũ acoke atuĩke atĩ ndangĩgũthondekerwo barabara no igũ matirenda atĩ maheo irio na igũ matirenda atĩ maheo anga indo icio ciraheanwo nĩmekũrutĩra wĩra na moko mao nĩwona marenda tu o mathondekerwo barabara kĩu nĩkĩo kĩrĩro kĩao nĩwona no ngĩona ũrĩa matangi wĩikarĩte koguo ithuĩ rĩu nĩtũremirwo nĩ kũruta wĩra koguo rĩu tũmũthĩ nĩtwararĩra tondũ rĩu aikari a gũkũ nĩmakĩrakarire nĩ ũndũ wa bara na thĩna no bara agĩkorwo bara no ĩgĩthondekwo rĩ bara ĩngĩthondekwo rĩ ndĩreciria no ũkorwo gwĩ sawa nĩguo na thĩna no bara gũtirĩ kĩndũ tũrorania na wa matangi thengio mũno ndĩrenda gũkorwo ngĩrenga andũ arĩa mekũrĩa live tondũ nĩtũrenda gũikũrũka nginya nake nĩguo tũkorwo tũgĩmoni bara ĩno ĩrĩa ĩkĩhana tũrenda kũhiũha koguo ũguo nĩguo maũndũ makĩhana wa matangi niĩ nĩndakorwo na gĩtĩo tu tafadhali andũ aya nĩmagũthurire wa matangi mathondekere tu bara matirenda ũndũ ũngĩ tu barabara ĩno ti barabara ndaigua nĩ kilomita 4 ti barabara nene ti nene nĩ mathondekere ona at least gũmĩthondeka ũndũ gwĩkĩra ramia at least ũgĩthondeke ũndũ ĩgwĩkĩrwo maramu ĩnyite wega kana gamburo ĩkĩagĩre rĩu mũthĩ biacara cirathiĩ na mbere mũndũ thaa ici agũra gatuthi gake mananjĩra atĩ gatuthi nĩ karathũka na ihenya mũno rori agathũka na ihenya mũno ngari rĩu irandaigua nĩ haragwĩte ngari hĩndĩ ĩngĩ ndaigua nĩ haragwĩte ngari ona rĩu koguo mathondekerwo bara nĩguo makorwo at least makĩgana tondũ maguo nĩ mekũrutĩra wĩra na moko mao koguo nĩguo maũndũ makĩhana na mekũrĩa thĩinĩ wa live kwaheria kuonana tũkorwo tũkĩmabĩte maũndũ ũrĩa makĩhana thĩinĩ wa Paxson TV niĩ njĩtagwo Paxson Chege wa tena kuweka video hao sawa. Na mimi ni mkaaji wa hapa Theta Ward. Na siku ya leo tuko na huzuni sana. Ni kwa sababu tumeongea mambo mengi kuhusu barabara hii ambayo imekuwa tukisema itengenezwe na haijakuwa ikitengenezwa. Now today, with all due respect, tukianziwa na viongozi wetu, baba yetu wa taifa, tunakuomba kwa heshima, kwa unyenyekevu, baba wetu wa county, nyinyi ndio mababa zetu bana. Our area MP, tunakuomba kwa unyenyekevu, tafadhali, our MCA, please do something. People of Theta are suffering. Tafadhali tufanyieni kitu kuhusu hii barabara. Hata mnaweza kosa kufanya rami, lakini mnaweza weka mara hata kidogo, ifanyike tu kidogo. Watu wakae vizuri. Watu wengi wameishi kutengeneza magari zao. Magari zao ziko parking. Lakini ni kwa sababu barabara yetu ni mbaya. Tunaomba tu kwa heshima na tunanyenyekea tu mtutengenezee barabara. Tutaki kitu kingine. We voted for you people. Tafadhali, we are demanding for our rights. Kwa unyenyekevu sana. Asante sana. Kwa majina naitwa Geoffrey Mukuria na mimi ni mkazi wa hapa Matagi. Na tumeteseka sana kwa hii barabara. Huwezi peleka mtoto hospitali. Hakuna magari yanatutoa kwa barabara. Somebody might die hata tukua huku tu kwa sababu hii barabara. Na tunalipa ushuru. Tunafanya kila kitu na tunalipa hata kodi za nyumba. Ni kama hatuna viongozi hapa ama hatuna watu wa kututetea ama ni nini. So incident kama hii hawa watu wa pikipiki wakisema na watu wa boda na tukutuku wakisema wafanye mgomo. We are the one who are suffering. We are the one who are receiving it. Kama sasa hiyo unaelekea wapi? Umeaffectiwa aje? Sasa hivi nilikuwa niende hospitali saa 2. Nipeleke mtoto. Na sasa hivi nimetoka mguu. For almost 3 hours nimekuwa nikitembea nikitafuta route ya kufika tu hapa. Unaona? So I'm suffering. Sisi ndio tunasuffer. Sisi ndio tunaumia. Sisi ndio tunalaumika. Hata hawa wenye wakazi wa hapa hii vumbi na affect watoto sana. Tunaishi tukienda hospitali na tukinunua madawa jua hii vumbi ya hii barabara. So this is not right. Tutengenezewe na haki yetu isikizwe juu sisi pia tunakura na sisi ni wa Kenya kama wale wengine. Asante.